Nĩ mweri 5 mweri wa 5 mwaka wa 2017. Nĩ matanya makwa atĩ nĩ mũgĩte na wikendi njega na rũcinĩ rwanyu nĩ rũkĩrire rũrĩ o rwega. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Tũrĩa tugaga haha nĩho tũrutaga mũigua na mahira, tũkamũrĩka marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Njamba ya wĩra ũhoro wa rũcinĩ. Niĩ ndĩ mwega na nĩ wageithio mũno kuma kũrĩa mwena wa Hagaria rũcinĩ. Tumana Mike, tumana Jeff Kuria, Benjamin Wangari wa Mbui wa Mũturi, na Mũhĩa, na twakĩria maũndũ matiganĩte mamwe hihi tũgũkorwo tũkĩmona gũkũ. Nĩ ũrageithirio mũno nĩ athuri arata akwa, Professor Mwenja, Dr. Gachie, Professor no Ndagĩtarĩ Gĩcikibico na Kirijaiya Mwenganjo. Manja ndaruta wĩra mwega mũno na atĩ matiĩciragia nĩ ũĩ Gĩkũyũ, maracokire gũkora nĩ ũĩ Gĩkũyũ. Niĩ kwanja ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Rongai, handũ hetagwo Nalepo. Ndathiĩ ndĩrakorana na athuri hau, maranjĩra wĩra ũrĩa tũraruta nĩ ũratũma nginya rĩmwe macererwo nĩ gũthiĩ wĩra. Kũu njiguaga atĩ cash crop yakuo nĩ nyama. Kũu nĩ nyama, kũu ikoragwo i nyingĩ mũno. He mũtumia kwenda kũgeithia na njĩra nene mũno, ũkoretwo nĩ mũtumia nĩ maitũ mũkũrakũrũ, no mũtumia ũcio augaga ndangiuma nyũmba na nĩ bani yake. Ũrangorire handũ aranjĩra please mami nĩ akenagio mũno nĩ wĩra waku. Thank you. Etagwo Charity Wangari Ngoto, na mũthuri ũgwĩtwo Wanyeki wa Kĩbĩra line 7. Ũcio nake aranjĩra atanamba gũthiĩ kwendia indo no nginya ambe akuone. Atianyua thamos ng'ima hau etereire tũrĩkie. Koguo nĩ ngeithi nyingĩ mũno mũno mũno. Ngeithi nyingĩ kũrĩ andũ arĩa othe makoretwo magĩtũ support mĩeri 3 nĩ mĩthiru, twĩ mweri wa 4 na tũrauga and counting, tũtiracoka na thutha. Tũkĩririkanagia andũ nĩ ndukũ cia 62 ndigaru nĩ ũndũ wa gĩthurano mweri 8 wa 8 2017. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na mũhũranĩri gĩtĩ wa gĩtĩ gĩa president, na tũtanamũnyita ũgeni reke Professor Ngugi Njoroge wambe ũgeithie eroreri a Kĩmũrĩ Inooro TV. Thengiũ mũno mũno mũndũ wa ihũra mwena Michael Njenga, ndakena mũno na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ kĩbindi kĩega mũno mũno toguo waigua. Ndĩrarĩ kũrĩa Kericho weekend ĩno. O kũrĩa kwa Professor Chepkwony? Ĩĩ, ndarĩ kwa Professor Kiprono Chepkwony, na ndigũkũ kengwĩre ndĩrathiĩte kũhunjia. Haya. This time round rĩu ndwarĩ kũrora maendeleo, rĩu ndĩrathiĩte kũhunjia ũhoro wa Ithaka na Jakubu. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrahonokire? A very good question. Ĩĩ. Thank you. Thank you mũno. Na nĩndĩrendire kanitha mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na Kĩmũrĩ, na maranjĩra nĩ mamwendete mũno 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 na ndĩmũgeithie mũno mũno makĩria. Thank you. Mũno mũno. Kanitha kanitha nĩ very involved. Nĩ ngũiguaga ũkĩũria kũrĩa rĩndiũ-inĩ kana kanitha nĩ ũraruta wĩra waguo kũ educate wananchi. Ndĩramakire mũno kanitha wa Kericho wa PCEA nĩ very involved in issues. Manjĩrire ndĩmũgeithie mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwaragĩrĩria na marĩa mwĩkaga. Thengiũ mũno, ndamũgeithia mũno athikĩrĩria itũ, ona niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru. Asante sana. Ũmũthĩ Michael nĩ gũke nĩma kwĩna gĩathĩ nĩ tũretete nginya Joseph Unyaga arauga ndangĩhota kuoneka kiumia gĩkĩ, oneka kiumia kĩrĩa kĩngĩ no tũkũmwĩta. No mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Professor Michael Wainaina, nĩ independent candidate gĩturwa gĩa president 2017. Nĩ arathire na aratuĩka cleared, arahĩtũkio kũrũĩra gĩtĩ gĩa president. Professor Michael Wainaina, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ũgeithie eroreri a Inooro TV. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta tabarĩra-inĩ ĩno. Eroreri a Inooro, ngwĩhoka mũrĩega na nĩ mũgũtũthikĩrĩria nĩgetha mũkĩigue marĩa twĩ namo. No ũrathomithia Kenyatta University, ũgũtigĩrĩire ũgĩtũkũha kaĩ wacokire kuma? Ĩĩ, nĩ ndamũthomithagia, no hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakĩrĩ mũnyinyi hanini. Rĩu ndakorangire ngĩritaya. Ĩĩ. No kũritaya nĩ kĩra nĩguo wĩ mũnini mũndũ? Maũndũ nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ na itũmi nĩ nyingĩ cia mũndũ kwenda gwĩka ũndũ ũngĩ, na ũngĩikara handũ, especially hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnyinyi, na nĩ njĩraga youth ngamera gũtirĩ mũndũ mũnyinyi mũkĩa, na ũtonga ũrĩa mũnene mũno mũndũ akoragwo naguo thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ time. Koguo okorwo wi mundu munyinyi na ni ureka undu utaragukenia kana ni ureka undu utarona kana undu ucio wina umithio kana ni ureka undu ucio kona ungika undu ungi wahota guteithia andu gukira uria ureka. Okorwo wi mundu munyinyi, make the step. Ndukanae ku waste unyinyi waku ugika undu utaragukenia kana undu utari na umithio. Koguo hindi ndaikarire university, na ni ndaikarire university miaka mingi, tondu ni ndaingirire university 1990 ngikirikia degree ciakwa. Kwi makinya makinyagwo na professor nĩoĩ kwĩ makinya makinyagwo ma gũtuĩka professor, na nĩ maingĩ na nĩ manene na nĩ makuaga kahinda. Koguo ũhoro wa gũtuĩka professor nĩ wanguire ta mĩaka 23 23 years ndĩ thĩinĩ wa 23 years ya gũthoma na career progression. Yes, guthoma na career progression. Guthoma university nigetha mundu atuike professor uranidi degree ithatu. Kera andu tondu kwina andu mareita maritwa ma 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 maitherũ gũkũ ati doctor. Aca icio tigana nacio, icio tigana nacio. Wikite ũguo ĩ, andũ nĩ magĩire maheni makĩingĩra na njĩra ciothe, na tondũ andũ mahota gũkorwo matiũĩ wega ũrĩa gũthiagwo. Rĩu mũndũ aheo honorary rĩ, akeĩta ũrĩa ekwenda kwĩta. Angĩ nĩ metaga nginya professor na nĩ wa miti shamba, ona ti atĩ ona ndarĩ athiĩ primary, tigana na ona university. Koguo rĩ, okorwo ũrenda career ya gũtuĩka professor kana ũrenda career thĩinĩ wa university, no mũhaka wambe ũrĩkie degree ciaku ciothe. Na degree ya mbere ĩtagwo bachelors, na ĩkuaga mĩaka 4. Iyo karĩkia. Ngĩka bachelors kuma 1990 ngĩrĩkia 1995. Nĩ ũgũcoka ũcoke university rĩngĩ wĩke degree ĩngĩ ĩtagwo masters, ĩyo nĩyo ya kerĩ. Ngĩgĩka masters 96 ngĩrĩkia 98. Nĩ ũgũcoka university rĩngĩ wĩke degree ya gatatũ ĩtagwo PhD. Ĩyo ĩrĩnjaga kuma mĩaka 3 nginya mĩaka 7 depending na university na tradition cia university kũrĩa ũrĩ. Kwĩ university ũkũrĩkia mĩaka 3, ũkũrĩkia na mĩaka 5, ũkũrĩkia na mĩaka 8, na no ũikarange nĩ ũndũ wa itũmi. Hĩndĩ ũrathomithia hĩndĩ ĩyo rĩ, no ũkorwo ũgĩthomithia, no ndũgũgĩkorwo ũgĩthomithia wĩ ta lecturer, ũgũkorwo ũgĩthomithia wĩ kĩndũ twĩtaga tutorial fellow. Tutorial fellow nĩ kuga wĩ mũndũ wa gũteithia maprofesa na andũ arĩa angĩ ndũrĩ ũrahĩa wega. Yes. Ngĩgĩka yakwa kuma 99 ngĩgraduate 2002 na PhD. Rĩu nĩ kuga mathomo ma kĩrathi na maigerio na ma degree rĩ makinya hau. No wĩke ĩngĩ ĩtagwo postdoctoral, no ĩyo rĩ ndĩkĩrĩ na atĩ no mũhaka wĩke. No ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũkwenda kũ investigate further rĩ, no wĩke postdoctoral. No PhD nĩ iganĩte kwambĩrĩria career thĩinĩ wa university. Koguo ndarĩkia PhD 2002 ngĩtuĩka lecturer. Lecturer rĩ nĩ rank thĩinĩ wa university. No andũ arĩa othe tũthomithagia university twĩtagwo lecturer. No in actual fact lecturer rĩ nĩ rank thĩinĩ wa university. Warĩkia PhD ũgatuĩka lecturer. Ngĩtuĩka lecturer 2002. Kuma lecturer rĩu no wambĩrĩrie kũhaica ngathĩ thĩinĩ wa university, ngathĩ cia gĩthomo na cia gũthomithia na cia research. Okay, wona warĩkia kũrĩkia PhD, rũgendo rwaku rwa gũtuĩka professor nĩ rwambĩrĩria. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria rũgendo. Koguo kwĩ maũndũ maroragwo rũgendo-inĩ rũu towards gũtuĩka professor. Okay, no nĩ waigua degree ciothe nĩ warĩkia, wĩnacio mũhuko, ũkambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo publication, kwandĩka mabuku na kwandĩka papers. Okay, ũkambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo research. Okay, ũkambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo supervision ya andũ arĩa mareka degree cia igũrũ. Koguo okorwo mũndũ areka degree ya masters, okorwo mũndũ areka degree ya PhD, we wĩta lecturer wĩna PhD na ũrenda gũtuĩka professor, no mũhaka wonanie atĩ nĩ ũsupervisĩte andũ arĩa mekĩte degree cia igũrũ. Koguo out of we supervise students, out of research, out of kwandĩka called publications. Okay, ũgakĩambĩrĩria kũhaica ngathĩ. Okay, warĩkia mĩaka 5 university ĩrĩa ndarĩ yakoragwo ĩ mĩaka 5 kuma watuĩka lecturer, no apply gũtuĩka senior lecturer. Okay, Rĩu apply. Wa apply rĩu rĩ, rĩu ici nĩ ta ũrĩa nĩ ta wĩra ũrĩa andũ mekaga promotion wĩra-inĩ, okay? Rĩu wandĩke. Rĩu ũrenda rĩu ũrenda promotion. Wagĩkinyia maratathi marĩa marakĩendwo na research iria cirendwo na supervision iria cirendwo rĩ, wethukia rĩ, na criteria ĩho, wethukia ũkaigua criteria nĩ ũkinyĩtie rĩ, ũgakĩ apply, ũgakĩra university, niĩ ngoretwo ndĩ lecturer mĩaka 5 na rĩu nĩ njĩkĩte maũndũ mana mana na mana na mana na mana na ngwĩciria ta nginyĩte gũtuĩka senior lecturer. Ũgakĩ apply, nĩ ũgwĩtwo interview. Rĩu wĩkwo. Ĩĩ, wĩkwo interview. University mona nĩ ũkinyĩtie kiwango rĩ, ũgakĩheo senior lecturer, ũgapromotwo. Niĩ ndatuĩkire senior lecturer 2007. Wona ndatuĩka lecturer 2002, 2000, 2006 ngĩ apply gũtuĩka senior lecturer 2007. I was appointed senior lecturer. Rĩu wa appointwo senior lecturer rĩ, kiwango kĩu kĩngĩ nĩ associate professor, okay? Nakĩo rĩ, gĩetagĩrĩrwo mĩaka 5 kuma watuĩka senior lecturer. Ĩngĩ. Ĩngĩ nĩ ngorire ndĩna mĩaka 23 ĩngĩ. 5. 5. Ũkĩrĩkia ningĩ ĩyo 5. Neyo 5 rĩ, wakinyia rĩ, ndũngĩneana publication iria waneanĩte cia senior. Nĩ wandĩke ingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka senior rĩ, maũndũ marĩa mothe ũrandĩkĩte kana marĩa ũrapresentĩte rĩ, ũcio ĩyo nĩ yatuĩka history. Rĩu nĩ wambĩrĩrie square one. Rĩngĩ. Rĩngĩ mĩaka 5. 5. Wagĩkinyia mĩaka 5 wethukia, wakĩigua ũkĩrĩ na papers na ũkĩrĩ na research na nĩ ũsupervisĩte rĩ, again ũgakĩoya karamu, Ũkandĩka. ũgakĩra university, rĩu rĩ, ndĩraigua ta ndĩ mũkinyu ĩ, nĩ mũkũnjĩka interview. Ĩyo ĩthiaga maita merĩ. Ũkoragwo na arĩa mathiaga makamba makarora mũndũ ũyũ rĩ, nĩ hũe nayo kana nĩ akinyĩtie, nĩ vetting ĩtagwo PAC, okay, PAC. Ĩyo no ya kũrora tu kana maũndũ marĩa wĩnamo rĩ, mena ũndũ makoniĩ kana nĩ hũũ wĩnayo. Magakĩrora, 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 makona ta ũkinyĩtie, maka forward application yaku kamĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo APC. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Appointments and Promotions Committee. Ĩyo nĩyo ng'ũ ĩtĩagwo, ĩyo ĩyo ĩtĩagwo nĩ chairman of council. Nĩguo okorwo park nĩ yamera nĩ ũkinyĩtie rĩ, magagĩgwĩta, magagĩkũhũnga mahũri, magakũhũnga mahũri, makaigua kana nĩ ũkinyĩtie kĩwango. Okorwo nĩ ũkinyĩtie rĩ, ũgakĩheo. Rĩu niĩ rĩ, ndatuĩkire professor 2012 thutha wa gũthiĩ makinya macio. Mĩaka ĩngĩ 5. Mĩaka ĩngĩ 5. Neyo nĩ associate professor. Kwĩ ĩngĩ ĩtagwo full professor. Nayo full professor rĩ, yambagia wona watuĩka associate rĩ, maũndũ macio mothe ũrekĩte rĩ, ũkamba ũkamaiga kando, Ũkambĩrĩria ũkambĩrĩria mangĩ. Nĩguo rĩu ũtuĩke full. Nĩgetha ũtuĩke full professor thutha wa 5 years, 5 years after gũtuĩka associate professor. Koguo karũgendo ka gĩthomo, wona andũ makĩigĩrĩra kwĩta professor na mũndũ ti professor, nĩ areka mahĩtia mũno, tondũ ũhoro ũcio rĩ, nĩ wa kũhũthia wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio nĩ kuga atĩa. He Michael, rĩu tũiga nĩ wega tũkĩmũmenye wega. Wa mbere, nĩ mwathikĩrĩria atĩ mũndũ wothe na kũu nja twaigua akĩta Reverend Doctor agau agau, please ũtige, tondũ maũndũ marĩa makinya marĩa twaigua twatarĩrio nĩ makinya maingĩ. Mũthuri ũcio nĩ akinyĩte makinya manene na rĩu arauga we ethuthuria mwenyewe nĩ araigua atĩrĩrĩ, rĩu nĩ akinyĩte handũ atĩ ona bũrũri ũyũ no atongorie. Tũtanakinya hau, reke twambe tuone mũthenya ũrĩa acokirie maratathi, andũ matigagĩcirie no mũndũ tarĩ hũũ tũkire gũkũ. Ke twĩrorere mũthenya ũcio ndagĩtarĩ rĩrĩa acokagia maratathi make na tuone. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma niĩ hũranĩre gĩturwa gĩa president, nĩ njugĩte nĩ kũrora maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na kũrora maũndũ ma atumia, nĩ gũkorwo kahinda karĩa tũkoretwo twĩ na ũhuru ka mĩaka 54, atumia na na mbeũ njĩthĩ mena thĩna mũingĩ mũno na matikoragwo makĩrehwo thĩinĩ wa ũtongoria. Na gĩtũmi gĩa kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria wakwa na gĩtũmi gĩa kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president nĩ kũhakikisha atĩ ũhoro wa atumia na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ watuĩka main agenda thĩinĩ wa siasa cia bũrũri ũyũ. Yes. Kũrĩ andũ hihi makoragwo makiuga mũndũ akĩhũranĩra gĩturwa kĩa president, mũno makĩria gĩkũyũ-inĩ, President Uhuru Muigai Kenyatta nĩ akoragwo akĩnyitwo mbaru na gĩkĩro kĩnene mũno. Nĩ ũrona tũngĩkorwo wĩna ũkũrani na kĩama gĩkĩ kĩonekaga kĩrĩ kĩnene icigo cia gatagatĩ wa bũrũri na ũyũkie ũhotani? Ndinanyita kĩũria gĩaku. Gĩcigo-inĩ mũno makĩria gĩa gatagatĩ ga bũrũri kana ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩona makĩonwo ta marũmagĩrĩra President Uhuru Muigai Kenyatta. Ũrona atĩa kana nĩ maũndũ marĩkũ ũgwĩka nĩgetha ũkorwo na ũkũrani mwanya ona ũrĩ gĩkũyũ-inĩ na ũiyũkie ũhotani? Atĩrĩrĩ, ũtongoria ti wa ũgĩkũyũ na ti wa ũikamba na ti wa ũjaruo na ti wa ũbaruhia. Ũtongoria nĩ wa bũrũri, na bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ, na andũ a bũrũri ũyũ reke ngwĩre nĩ makinyĩte handũ ha gwĩciria ũhoro wa ũteti na ũhoro wa siasa na njĩra ĩkĩrĩte kana ũyũ nĩ mũgĩkũyũ kana ti mũgĩkũyũ. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩna mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, ti thĩna wa andũ a gĩkũyũ-inĩ, ti thĩna wa andũ a ikamba, ti thĩna wa andũ a jaruo. Thĩna ũrĩa wĩna mbeũ njĩthĩ ũngĩthiĩ bũrũri ũyũ wothe nĩ thĩna ũkoniĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri wothe. Koguo niĩ ndirĩ haha atĩ tondũ ndĩ wa kabira fulani kana tondũ ng'ania nĩ wa kabira fulani, ndĩ haha nĩgetha mũndũ wothe mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma coast nginya Gĩthumo, kuma north nginya south, mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ amenye atĩrĩrĩ, kahinda kao nĩ gakinya. Reke ngũririkanie ũhoro rwĩmbo rwainirwo rwanjĩra wĩ wa Inooro, koguo wahota gũkorwo nĩ ũĩ karwĩmbo kamwe twĩrĩ. No we mũini wĩtagwo Makiri James. Makiri James rĩ nĩ ainire, na rwĩmbo rũrĩa ainire rĩ acokagĩria Ndicũ. Nĩ ũkũririkana mũini wetagwo John Ndicũ. John Ndicũ ainĩte rwĩmbo rweragwo atĩrĩrĩ, atĩ riũa nĩ tũkũrĩota, okay, tondũ gũtirĩ rĩaraga na rĩtiotwo. Nake Makiri James akiuga atĩrĩrĩ, ona mwaigua atĩ riũa nĩ rĩotagwo, mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina, arĩkagĩria hũka-inĩ kana makanga-inĩ, na ona kũu atuĩkĩte thia arĩaga akĩhũgaga. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa harĩa tũkinyĩte bũrũri-inĩ thutha wa mĩaka 54. Na cira ũcio rĩ wa mbeũ njĩthĩ rĩ, tondũ tũtiũciraga na andũ a siasa metagĩrĩra hĩndĩ ya campaign moke kũhenia na gũtũmĩra mbeũ njĩthĩ, na ũguo nĩguo mekire 2013, nĩguo mekire 2007, nĩguo mekire 2002. Mbeũ njĩthĩ rĩ ĩgũtũra ĩtũmagĩrwo na ĩhenagio nginya rĩ, na on top of kũhũthĩrwo na gũtũmĩrwo rĩ, matuĩkĩte thia marĩaga makĩhũgaga. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ mbeũ njĩthĩ ĩtige gũtuĩka thia, tondũ kwĩragwo so wale muthenya wa Friday mwecokia wa Monday mwecokia maratathi na nĩ maũndũ manene. Wa mbere tamba ũtwĩre feeling ya gũkorwo nĩ wacokia maratathi macio rĩ ĩhana atĩa, tondũ nĩtwakuonire hau na tũkĩona nĩ mwagĩthiĩ na mwagĩikara na running mate waku. Hihi twĩre hanini ona andũ nĩ maroria feeling ĩyo waiguire atĩa ũgĩcokia maratathi mũthenya ũcio? One, nĩ tuwe nĩ tũkũhĩtũka tondũ mũndũ mũthomu no mũthomu, koguo nĩ amenyaga harĩa akinyĩte. Ndũĩ okorwo nĩ ũthomeire kĩgerio nĩ ũramenya nĩ ũthomeire, okorwo ndũthomeire rĩ ũkamenya kana ũkue kabuku kana haha rungu nĩgetha ũrore kana nĩ ũrĩroraga hĩndĩ ya kĩgerio kĩrathiĩ na mbere. Koguo kũhĩtũka, anxiety ya kũhĩtũka we didn't have it. No in terms of gĩthurano rĩ, no njuge yarĩ milestone, ndiũĩ milestone ndĩri tũngĩmĩta atĩa na gĩkũyũ. No ikinya nĩ ikinya ikinya iritũ, nĩ itĩna, nĩ itĩna, nĩ itĩna inene, tondũ nĩ ũraririkana kwarĩ na andũ 18 moigĩte nĩ mekwenda gĩtĩ kĩu, na hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wakinyire hau ngĩrwa ĩkĩrema kũrũgĩka tondũ yarĩ nditũ. Koguo rĩ warĩ ũhoro mũnene tondũ requirements cia IEBC cikoragwo ciĩ very nĩ nditũ hanini, na ti nditũ ũndũ ũtangĩhotekeka, no nĩ nditũ ũndũ ũhoro wa procedures, no procedures cia thirikari na procedures cia law, legal pro ya watho, legal procedures nĩ nditũ. No kũhĩtũka for me yarĩ milestone, yarĩ ĩ tondũ ndũĩ ndingĩrĩ haha korwo ndiahĩtũkire, na nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, twaga kũhĩtũka hau agenda ĩrĩa twĩ nayo ya mbeũ njĩthĩ yakuĩra hau, yathirĩra hau. Koguo niĩ kĩrĩa gĩatũmaga ngorwo ndĩna a lot of kana ndĩna ĩtagwo atĩa ĩ motivation ya kũruta wĩra ũcio nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩranindi mwakirici mũmĩarĩrĩria na ndarora andũ arĩa othe meho especially acio ndĩroria ũhoro wao ũhoro wa mbeũ njĩthĩ matiganire naguo tene makĩambĩrĩria gũcaria mbeca. Koguo rĩ for me yarĩ triumph kana yarĩ success ya agenda ya youth na women thĩinĩ wa campaign ĩno. Koguo rĩ nĩ njũĩ atĩ agenda ya youth na agenda ya women ĩgũkorwo ĩrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa presidential elections ici gũkĩra hĩndĩ ĩngĩ yothe tũrĩ twanagĩa na gĩthurano tondũ gũtirĩ gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mĩaka 54 ĩhĩtũkĩte gũtirĩ gĩthurano kĩrĩ gĩatua youth na women an agenda hingo ciothe cikoragwo ciĩtũ maũndũ ĩnjoherera ĩnjoherera nĩgetha andũ maiguĩke atĩ onao nĩ maramenya kwĩna mbeũ njĩthĩ na atumia. Ĩno nĩyo gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ gĩthurano kĩa mbere gũkorwo atĩ agenda ya youth na women nĩ number one. Hena mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria one toro yenda kuga nĩ kuonania tũkoretwo tũgĩka ithurano tarĩ ndũnyũ gĩthurano gĩgoka andũ magathurana gĩthurano gĩgoka gĩgathurana ũgakendia ũkabira ũgakendia nĩguo tũkugaga professor nĩ anjĩraga ũhoro wa punda wa Dobby atĩ thutha wa mĩaka 5 o maũndũ marĩa mwerirwo 2002 nomo mwerwo 2007 Agĩkũyũ maririkanio nĩ Agĩkũyũ Anjaruo maririkanio nĩ Anjaruo. Rĩu nĩ kuonania nĩkĩo bũrũri ũyũ ũtacenjagia tondũ hihi ũhoro wa ithurano ta cia thĩ ikoragwo igĩkwo thutha wa mĩaka 5. Bũrũri ũyũ wĩkĩte ũguo ndĩritũ andũ nĩ ogĩ gũkĩra atongoria andũ me mbere ya atongoria andũ me mbere ya atongoria rĩu atongoria rĩ tondũ andũ me mbere ya atongoria na atongoria matingĩmakinyĩra rĩ wĩra wa atongoria nĩ kũgucia andũ na thutha nĩgetha matige gũthiĩ mũno. Reke ngũhe example cia ũrĩa ithurano ciĩkagwo bũrũri ũyũ na professor nĩ egwĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio. Kuma hĩndĩ ithurano ciambĩrĩirie bũrũri ũyũ over 70% ya andũ arĩa mathiaga mbunge maikagio nja o gĩthurano for the last 54 years. Turnover tondũ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũĩ atĩ nĩguo ũkoragwo na power ya gũthura atongoria. Sawa sawa. We have been andũ rĩ nĩ makoragwo makĩmenya atĩrĩ mabũrũri mangĩ rĩ matirĩ democratic processes ta ici tũkoragwo nacio. Mabũrũri mangĩ rĩ nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ athuri atongoria rĩ mathuragwo nĩ military ĩguo kana atongoria mathuragwo na njĩra ingĩ. Gũkũ rĩ mũingĩ wa bũrũri rĩ nĩ ũĩ atĩ atongoria mathuragwo nĩ andũ. Kwoguo every election kuma 1963 over 70% ja. In fact some elections ikoragwo 80% ja. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ kũngĩkorwo gwĩ turnover ta ĩyo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ for the last 54 years rĩ how come maũndũ maticenjagia? How come maũndũ maticenjagia kũngĩkorwo 80% of legislators maikagio nja every election? Nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kĩgiragia maũndũ macenjio tondũ bũrũri wathagwo nĩ 20% ĩyo ĩtacenjagia nĩyo ĩtũire kuma 1963 ĩtagwo ngũna rũkũ. Koguo hena gakurubu kando ing'ang'i na iticenjagia icio itugĩ. Koguo mũingataga 80% mũgatigia 20 kabogo ĩno ĩkaingatwo mũgekĩra 80 ingĩ nĩguo after 5 years rĩ mũkaruta ino 20 ĩgatigwo nĩcio itũraga itwathaga kuma 1963. Atĩrĩrĩ 20 ĩtigĩkaga atĩa? Atĩ ĩtigĩkaga nĩ mũbango. Atĩrĩrĩ 20 ĩyo rĩ ndĩakĩenjeire mĩri mĩruku thĩinĩ wa thirikari. Atĩrĩrĩ na professor nĩ egũtwĩra 1963 rĩ wĩyathi waheanwo kĩrĩa gĩthurano kĩa mbere rĩ professor rĩ no watuĩkire president na no watuĩkire vice president. Gĩthurano kĩa mbere prime minister witũ arĩ Jomo Kenyatta. Agĩcoka agĩtuĩka president thutha wa mwaka ũmwe. Gĩthurano gĩa kerĩ nowe watuĩkire president. Vice president yarĩ ũ? Vice president yarĩ Daniel Arap Moi. Gĩthurano kĩa mbere arĩ Jaramogi Oginga. Good. Haya. Arũgamĩrwo hau. 2017 rĩ tũrerwo nĩ two horse race yao nau ya Jomo na Oginga kwisha maneno hau no horo koguo ũraria ũrauga atĩ aya erĩ nĩ gĩkundi gĩa 20% ĩrĩa ĩrĩa nĩyo 20% ĩrĩa ĩtacenjagia na arĩa makĩmathiũrũrũkĩirie nĩguo na rĩu rĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ he 20% rĩ okay nĩ haraingĩrire angĩ erĩ tũrĩ anana gĩthurano gĩkĩ gĩa 2017 nĩguo tũrĩ anana ana rĩ nĩ 20% ĩrĩa ĩtacenjagia Uhuru Muigai wa Kenyatta ũcio mbũragia ũhoro wake Raila Odinga Joseph Unyaga na Cyrus Jirongo acio nĩ 20% iria ĩtacenjagia mwathura any of those 20% gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ noyo mũgũcokia mũkũruta mũtige 20% bũrũri ũyũ wathagwo nĩ gakundi ga itonga arĩa meyenjeire mĩri and they own this country na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ kahinda ka mbeũ njĩthĩ andũ new fresh mena meciria merũ mena meciria ma kĩrĩu modern ideas tondũ reke ngwĩre modern ideas ici citingĩũka na 20% ndĩritũ atĩrĩrĩ Muiga program ĩno nĩ njega mũno Ĩtagwo Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ atĩ nĩ ĩranyita andũ nĩ ĩrabamba andũ mũno nĩguo ithuĩ mũtiuga nĩ biũ nĩguo na nĩkĩo tũragwĩtĩria nĩguo okay no mũmĩcenjie it's working for you no mũcenjie atĩ ii Kĩmũrĩ tigana nakĩo acha nĩguo na gĩti gũkinyĩra hau biũ ona nĩ kwagagĩria makĩria nĩguo ona mũtongoria agĩũka ambĩrie kuga Kĩmũrĩ gĩkĩ kĩanyu ona ndiramenya nĩ gĩa kuga atĩa inyuĩ nĩ ngũhinga kĩndũ nĩ mũkuona gĩkĩ gĩtingĩhingĩka andũ gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ nĩguo why would Uhuru Kenyatta and Raila Odinga change anything? Corruption and tribalism is working for them. We corruption ndĩgũteithagia nĩwe ĩtateithagia o nĩ mateithagia na matingĩcenjia. They are not going to change it. Koguo ithurano tu no ithako. Absolutely. No, no ithako in terms of mwarega kũruta 20%. Sawa sawa. No itherũ mũkũre ta rĩu ũguo rĩ kwĩna ũgwati mũnene reke ngwĩre kwĩna ũgwati mũnene ndĩrona wa andũ metagwo independence. Wĩ ũmwe wao. Wĩ ũmwe wao. Wĩ ũmwe wao. Nĩguo ũkora ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thirikari rĩ na ũkora ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa politics rĩ Jubilee makĩgũraga ciama kana ndũiguĩte magũraga ciama marakĩgũria ciama ithatũ kĩa North Eastern gĩa Coast na kĩngĩ ndiramenya nĩ kĩrĩkũ na tũrerwo nĩ kũmanyita maramanyitire aca niĩ harĩa ndĩrĩ ndĩ blogger ũngĩthiĩ profmichaelwainaina.com rĩ nĩ ũgũkora ũhoro ũcio nĩ magũraga ciama andũ magũraga ciama ndĩritũ rĩ no mũndũ individual eta independent na githĩ ndekuona handũ haha na ihenya na ihenya. If we don't safeguard the independence movement that has come out of this, the political class will buy them out. Atĩrĩrĩ Professor Ngugi Njoroge, niĩ ndiĩrĩgĩte mĩario teno nĩma ũrona atĩa tondũ anga tũtũraga twaragia makĩria ma mĩaka ikũmi na kĩndũ na nĩtuonaga mũndũ ũraria rwĩmbo rwa tuona ũndũ mwerũ kũrĩ ũndũ mwerũ tuona ũndũ mwerũ or at least tuona mũndũ mwerũ reke njuge atĩrĩrĩ ĩ tondũ onawe tugaga you are as old as Kenya itself ona nĩ ndĩ mũrutani na wĩra wa mũrutani basically gũthomithia arutwo na kũma-assess na kũ-assess capabilities ciao na ũgĩ wao na ũmenyo wao harĩa ũkinyĩte niĩ nĩ nda-assess mwanake ũcio na ndĩramwĩta mwanake tondũ you are brilliant. Thank you. Ambitious, very healthy. Thank you. Na bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda andũ ta inyuĩ. Thank you. Gũtirĩ nganja na ngũhũpu atĩ somehow nĩ ũgũkorwo handũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gĩthurano gĩkĩ kĩarĩka ndinoiga ha no ndoiga handũ hegũgũteithia gũteithĩrĩria gwaka bũrũri ũyũ no andũ acio by the way ũradescribe rĩ acio mateheragwo nene-inĩ rĩ menjagĩra rĩ metagwo ithukĩ. Ithukĩ nĩ ithukĩ Na gĩthuki wĩra ũrĩa kĩngĩruta no gũkũhĩnga na gũgũtheca na ndũngĩkĩhota. As a matter of fact, ithuĩ twĩ inter twĩ cukuru ihera rĩrĩa inene mũno mũno ũngĩaheirwo nĩ mwarimũ rĩrĩa kũmunya gĩthuki tondũ gĩtingĩgũithia ũkũgũithia ũgũkĩenjera ciumia ithatũ moko maroruhe. Yes. Na ũrocoke ho ĩgĩkiumaga hau na kĩenjagĩra na kĩigirwo hau nĩ Ngai ndimenyaga nĩ atĩa. So it is good you're pointing out these things. Guoya wakwa ũgũkoniĩ nĩ ũyũ. Hena ciũria ithatũ ndĩrenda gũkũria. Weciririe rĩ kana watuire rĩ atĩ nĩ ũkwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa president? Two, ndũgwĩciria nĩ ũrambĩrĩirie igũrũ mũno. Hihi ũngĩrambĩrĩirie na MP hihi kana senator, tondũ you look material that is excellent for those roles. Three, well, nĩ gĩgũka. Good. One, ndũkuona ta wĩ mũcerere. Two, nĩkĩo kĩu gĩa gatatũ, weciririe nĩ kũrũgama ndona ta wĩ mũcerere hanini. Tondũ na ũngĩikĩrĩria rĩ, tondũ wa mbere tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ĩno rĩ, twanjĩrĩirie na makinya marĩa ũkinyĩte nginya ũgakinya harĩa ũrĩ gĩthomo-inĩ. Nĩ rũgendo. Ũkoretwo na rũgendo Rwa gĩthomo. Mĩaka 23 gĩthomo-inĩ. Gĩthomo-inĩ. Na hihi mũndũ no orie toguo professor aroria atĩrĩrĩ, ndũkuona rũgendo rũrũ tongĩrarwanjĩrĩirie wĩ senator, wĩ member of parliament, ũke wambatĩte ta warũgangĩrwo nena nene? Mbeũ njĩthĩ rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩguo ĩragwo hingo ciothe. Karũgano kau ti keru, kau ndaigua ti keru ka mbeũ njĩthĩ ndĩritũ. Ona ũngĩthiĩ kũhingũra kioski na hau hanyu mũng'etho, mbeũ njĩthĩ ĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩrambĩrĩirie na mĩtura na gũcina ngara we ndũkinyĩte mbucĩrĩ, ũngĩrambĩrĩirie mĩtura haha. Ambĩrĩria na thĩ. Ambĩrĩria na thĩ nĩguo nĩguo twĩragwo. Na nĩ ngwenda mũndũ wothe mũnyinyi ũthikĩrĩirie ũmũthĩ, ndũkanae kũigua guoya wa gwĩka ũndũ atĩ tondũ nĩ werwo anga nĩ wambia kũnene, anga nĩ wambia kũraya, atĩ anga wĩ mũcerere. Nĩ njugire tũkĩambĩrĩria haha, gũtirĩ mũndũ mũnyinyi mũkĩa. Na rĩrĩ professor nĩ oiga atĩrĩrĩ ena guoya, guoya wa atĩrĩrĩ nĩ ndambĩrĩria kũraya No warũgangĩrwa. Nambĩrĩria igũrũ mũno. Igũrũ mũno. Gĩkũyũ kiugaga Na mũcerere. Na ndĩ mũcerere. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ guoya mũnene rĩ ũtũragio kĩa mũciĩ. Ĩguo okorwo wĩ mbeũ njĩthĩ and you have a dream na wĩna mũbango, ambĩrĩria harĩa ũraigua nĩho ũkinyĩte. Nĩ ngũcokia kĩũria gĩa professor kĩrĩa gĩatũma niĩ nyambĩrĩrie harĩa nyambĩrĩirie. That is number one. Number two, professor, kũringana na timetable ya IEBC ndĩkuo mũno nĩguo ona angĩ moigĩte mbere, tondũ ti kwambĩrĩria nĩ kuga moigĩte mbere, ona matina make that matina make matina rũgangĩrwo ĩyo nĩ marahũrithie ngĩrwa. No kĩũria kĩrĩa woria kĩega na nĩ weka wega nĩ kũũria kĩũria kĩu nĩ kĩrĩa kĩratũmire nyambĩrĩrie president na ndiambĩrĩrie MCA kana nyambĩrĩrie MP kana nyambĩrĩrie senator. Mũndũ rĩ athiaga kuoya gĩtĩ kĩrĩa kĩna hinya wa kũmwezesha gũsolve problem ĩrĩa arenda gũsolve, Kũmũhotithia. Kũmũhotithia. Okay? Koguo korwo problem ĩrĩa ndĩrenda gũsolve nĩ ndibũ deep cattle dip yana hau gĩcagi gwitũ rĩ, Ũngĩrũgama ingĩrathire MCA nĩguo Twĩna mũnanda. Nĩguo ĩĩ mũnanda. Kũngĩkorwo problem ĩrĩa ndĩrenda gũsolve kana problem ĩrĩa ĩramotivatire kũ run for president nĩ gwaka ndũnyũ Kiguninda wa Kikuyu, korwo nĩ gwaka ndũnyũ gĩtarũ rĩ, ingĩrathire MP nĩguo nĩgetha ngĩake ndũnyũ tondũ kũhe power ya gwĩka atĩa Ya gwaka na CDF. Ndĩrarũgamire gĩtĩ gĩa president nĩ ũndũ wa thĩna na kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ bũrũri wothe. Na reke ngwĩre gũtirĩ thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũritũ na mũnene na mũrikĩru ta thĩna wa mbeũ njĩthĩ. Na mbeũ njĩthĩ rĩ ndĩrĩ na thĩna Kiambu, ndĩrĩ na thĩna Nyĩrĩ, ndĩrĩ na thĩna Naikuru, ndĩrĩ na thĩna Gĩthumo, ĩna thĩna bũrũri wothe. Nĩngũkũhe example. Honorable Kabogo, governor wa Kiambu, Rĩu gavana waku. Governor wakwa last year nĩokĩte Citizen, okay, ũkĩaria ũhoro wa Gũkũ Kiambu. TV. Gũkũ TV, Citizen TV, na aheanaga programs cia Kiambu, okay, kiuga twĩkĩte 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 twĩkĩte, na ngĩmũthikĩrĩria mũno tondũ nĩ nyonaga tarĩ mũthuri mũgĩ gũkĩrĩ o maũndũ makĩragwo ĩ no ndũĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Kabogo akiuga thĩna ũrĩa enaguo thĩinĩ wa Kiambu nĩ thĩna wa mbeũ njĩthĩ, na akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ thĩna ũngĩ bũrũri ũyũ tiga Kiambu ũkĩrĩte thĩna wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na akiuga one, gũtirĩ mbeca ciumaga central government cia gũka gũteithia mbeũ njĩthĩ, na mbeca iria monganagia thĩinĩ wa county arageria gũcarĩrĩria tũbeca twa gũteithia mbeũ njĩthĩ, no na tũtingĩigana tondũ thĩna ũrĩa wĩna mbeũ njĩthĩ nĩ mũrike nĩ mũrikĩru. Agakiuga atĩrĩrĩ county government ũrĩa cihetwo hinya citingĩhota kũ deal na thĩna wa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ mũrikĩru na nĩ mũnene. Agakiuga atĩrĩrĩ na ndamũthikĩrĩria ndakĩendaga kwaria mũno ĩ tondũ Jubilee nĩ yagĩakaga reri na maũndũ marĩa mangĩ yeciragia atĩ macio nĩmo priority. No wathikĩrĩria Kabogo position yake yarĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũmũthĩ gũtirĩ issue nene ndikĩru na nditũ gũkĩra mbeũ njĩthĩ. Therefore na were Kabogo rĩ akiuga ũguo tondũ akĩrĩ on the ground nĩ akĩmenyaga ũhoro ũcio. Niĩ na niĩ Na nĩ rĩ governor. na nĩ governor, okay, Nĩaremwo. na nĩaremwo, na akiuga atĩrĩrĩ unless bũrũri ũyũ wothe, okay, wecirie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ bũrũri ũyũ wĩ ũgwati-inĩ. Koguo rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩroka thĩinĩ wa elections rĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ kũngĩkorwo ũyũ nĩ governor ũra realize waku ĩĩ ũra realize atĩ ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, na onake e governor arageria ũrĩa angĩhota kũũsolve na ndũngĩsolvĩka Kũharĩrĩra. kũharĩrĩra rĩ na ndũngĩsolvĩka rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ tũgũteithia mbeũ njĩthĩ no mũhaka agenda ya youth ĩingĩre thĩinĩ wa presidential elections. Tutanaikĩria hena kĩũria oro kĩmwe Michael ũngĩnjĩtĩkĩria rĩu ũria. Hĩndĩ ya thirikari ya nusu mkate rĩ, yes, kwĩ mbeca ciĩtagwo kazi kwa vijana KKV, no gwĩtuĩka atĩ wĩra wa warĩ wa youth no mbeca ciarĩirwo nĩ athuri. Kũroka mbeca cia NYS bilioni 25 professor tũrataraga mathabu mahũthũ mũno Michael no ũtũmĩre calculator yaku tuga 25 billion korwo iragairwo wodi 1450 o wodi ĩngĩrarĩ na 17.2 million cia youth cia youth. Icio nacio rĩ nĩwona ũrĩa cirathire, ndũkuona youth nayo hau atĩ tarageretie kũrorwo mũno atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu ngũinaga haha ngwĩraga mwanake ũcio Na no tũinĩra rwa Makibidins rĩ Rũinagwo atĩ- rũinagwo atĩrĩrĩ atĩ hiti ndĩrĩ yarĩ ya mwana nĩguo atĩ ici ciana tũciarĩte rĩ mwaciĩta mũngĩkĩ nĩguo 20% ĩrĩa ngwĩrire rĩ ĩrĩaga ciana. We nĩ waria ũhoro wa KKV ndaria ciarĩirwo nũ nĩ athuri NYS ĩrarĩirwo nũ nĩ andũ maraheirwo itĩ ingĩ. Atĩrĩrĩ nĩ twatuĩkire tũnyitĩtwo nĩ hiti neno rĩ ĩrĩaga nginya ciana, na nĩkĩo ũkũigua mũndũ ta Kabogo ena ruo rũingĩ nĩ kũmenya thĩna ũrĩa wĩna ciana, thĩna ũrĩa wĩna mbeũ njĩthĩ, arabu ũkaigua atĩ mabilioni ma mbeca nĩ marĩe. Atĩrĩrĩ na to ũguo wĩ wiki ĩka bilioni iria citarĩirwo rĩ imwana ciaheagwo cia gwĩka atĩa Cia gũthiĩ kwenja mĩtaro sewage na hurubaro maheagwo hurubaro maheagwo gĩcakũri na hurubaro mathiĩ makenje mĩtaro na gũkũ Kĩbĩra. Ndĩritũ ciana ciao rĩ no cithiĩ ikenje mĩtaro, ciana cia Uhuru rĩ no cithiĩ cikenje mĩtaro Kĩbĩra, ciana cia Raila rĩ kazi kwa vijana rĩ mahetwo hurubaro, wonire wa Raila hau akĩheo hurubaro. Reke ngwĩre matharau marĩa mena atongoria na mbeũ njĩthĩ bũrũri ũyũ Ndĩritũ rĩ nĩ matharau ma gũtũrĩria ona ti ma gũtũthekia, nĩ matharau ma gũtũrĩria. Na nĩguo ndĩyũragia atĩrĩrĩ, when will this country get angry enough to realize that the political class is a predatory class that is eating our future? Eat man society. Man eat youth society. It is not even man eat man. Korwo nĩo merĩaga rĩ, hatirĩ thĩna. Professor, no youth itikoragwo ĩna thĩna maiko tondũ nĩo marĩ nĩo ma MC, nĩo maraina, nĩo marahũĩhũĩ, nĩo gĩthi nĩ andũ aya. Atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, a society is as good as the youth it has brought up. Koguo ũtanambia ku condemn youth, tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ ta society rĩ nĩkĩĩ tũmekĩire? Kũngĩkorwo nginya mbeca iria iraheo cia kũmagũrĩra hurubaro nĩ tũiyire rĩ, ũrenda meke atĩa? Kũngĩkorwo ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ndĩritũ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wothe kwĩna youth development center, kwĩna youth support center, kwĩna iharo cia youth nĩ maire ciothe 20% ya ire ciothe ciathire ciothe, gũtirĩ kũndũ youth ĩngĩthakĩra. Mambĩrĩria kũnyua ndawa rĩ mũkoiga ona nĩ mĩkora ĩno, mũrenda meke atĩa? Mũrenda mathiĩ kũ? Kũngĩkorwo gũtirĩ handũ kwanyu nĩkũ? Nĩ Nyĩrĩ. Nĩ Nyĩrĩ constituency Kĩeni gwaka nini? Kĩeni rĩ nĩ kũrĩ center, a development center for youth skills and talent development, nĩ kũrĩ. No bora iria ciarĩ cia tene. Good. Ũrenda mathiĩ kũ? Tondũ rĩu nĩ wakiuga atĩ nĩ mathire mũgithi, nĩ nĩ marĩnyuire ndawa, ũrenda meke atĩa? If we are a society, Ndĩritũ, that has not built a youth development and support infrastructure, we have no right to blame the youth. Kũngĩkorwo tũtimakĩire mĩtaratara ya gũtuĩka maũndũ macio tũrenda matuĩke rĩ, maga gũtuĩka maũndũ macio rĩ, tũrameta mĩkora nĩ ũrenda meke atĩa? Rĩu ta rĩu ũguo weka na nĩ ndagũthomithirie nĩ wanyitaga rĩ, korwo ndwanyitaga rĩ, ũngĩrĩ kũ ũmũthĩ? Ingĩratũma waru. Absolutely. Nduzura. Absolutely. No kũingĩra mune kũgũrũ. Nĩngwenda tũikĩrie gĩtũmi kĩrĩa ũrona kĩa kũ interrupt mũno kana kũingĩrĩra mũno ũhoro ũyũ nĩ gũtũma tondũ andũ nĩ maroria ciũria nyingĩ na andũ nĩ marenda gũkorwo makĩigua mũno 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 mĩbango ĩrĩa wĩnayo ya bũrũri ũyũ, na tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matatũ marĩa wĩkĩrĩire hinya mũno atĩ ũngĩtuĩka mũthamaki wa bũrũri ũyũ hena maũndũ matatũ nĩmo governance na security, education na technology, na nĩ wega tondũ ũrauma background ya warimũ, na economy na environment. Nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tũgĩcoka, na ndĩrona andũ matũmĩte mũno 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 mũno. Na nĩ tũrĩmũria kĩũria atĩrĩrĩ, kana public universities na private universities nĩ scandal? Kwĩna gĩthomo kĩrathiĩ na mbere ka professor no no maratathi andũ marario, kana kwĩna gĩthomo gĩkuo? Tũkwaria kahinda gatarĩ haraka, kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ tũrona SMS nyingĩ mũno ciũkĩte mũratũtũmĩra harĩa ona thĩinĩ wa 2 2 4 8 8 tũkaigua mũndũ haha ũrauga Mike Nderitu ĩra mũgeni ũcio nĩ mũgĩ na gĩthomo kĩa ũtarani no ti kĩa ũteti. Nĩ arauga nĩ arauga mũno agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria othe, atĩ akauga mũtĩ ndũhaicagwo kuma na igũrũ. Nĩ nyingĩ nĩ ngũkorwo ngĩcithoma ciothe o ta ũrĩa tũkũhota, no nĩ wega mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrathiĩ mũkĩaranagĩria na ithuĩ 2 2 4 8 8 na mũgĩcoke mũkĩaranĩrie na ithuĩ na njĩra ya Facebook na Twitter. Mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri na twĩna Professor Michael Wainaina haha ũrĩa ũrenda gũtuĩka president wa bũrũri ũyũ. Tũikĩrie tũgũcoka kahinda gatarĩ coho.